Yes. Thayo. Ũyũ wetagwo mbogo. Na niĩ ngetwo ithaka wa mbogo. Mbogo mere. Thayo. Yes. You are my son. Thayo. Yes. Nĩ wa ithaka wa mbogo na mbogo wa ithaka. Nĩ andũ akenu. Nĩ ithe na mũriũ na mũriũ na ithe. Thayo. Ũyũ nĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Mũnyinyi. Nake ũyũ nĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Kĩgĩri. Nĩkĩ gĩatũma tuge nĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Kĩgĩri no ti mũgacikũ wa mbarĩ ya Mũnyinyi? Nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ tondũ reke tũcoke harĩa ũguo nĩgetha twambĩrĩrie kĩrĩra gĩkĩ harĩa ũguo kĩambĩro-inĩ, nĩgetha ũkĩmenya nĩkĩ gĩatũma ũyũ etwo wa mbarĩ ya Kĩgĩri na niĩ ndetwo wa mbarĩ ya Mũnyinyi. Ithuothe tũrĩ agacikũ na kĩrĩa gĩatũma etwo wa mbarĩ ya Mũnyinyi nĩ tondũ rĩrĩ, baba witũ aheaga nyũmba, maitũ akahe gĩthaku, guka akahe rika, nake baba rĩa kerĩ akahe kĩ? Akahe kĩndũ gĩtagwo mbarĩ. Ũguo fourth generation kuma harĩ niĩ rĩ, nĩwe Mũnyinyi, nake fourth generation kuma harĩ ũyũ rĩ nĩ Kĩgĩri. Ũguo Kĩgĩri nĩwe ũmũhete mbarĩ. Ũguo akiuga nĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Kĩgĩri, nĩ kuga mũndũ ũrĩa niĩ njĩtaga guka rĩ nĩwe ũmũheaga kĩ? Mbarĩ, na niĩ akahe rika. Twanyitana? Nĩ thayũ.